Itura-ini ria Ndiruku ni mucemanio uria uretete bamwe macibu kuma matura ma Tebere na South Ngariama. Aciari na arutani makiaraniria uria ciana cia kirathi gia kanana iria irathomera cukuru-ini wa muthingi wa Kiumbu na Ndiruku makabota gwika kigeranio gia KCPE thutha wa Ndaraca iria mebokaga cia Gacuria Muoyo na Kiumbu gukuo ni ruui rwa Nyamindi. Kwina ciana cia gicagi kia Ndiruku ciana 7 ithomagira South Ngariama thukuru itago miato-ini na matire undu mangihota gukinya thukuru-ini iyo na cencio 7 cieterere gwika kirero wiki njoku. Ruti ira mwana ngithi nigetha kinye na to gukinya comfortable kuthiuruka nginya pia ya Embu mwena wa murinduko kuria Embu acoke ikuruke nigetha kinye kuria thukuru iri so gukinya kou kuthi kutherinia kubuthira kindu ciringi 600 na gucokania kubuthira 600 kwirwo ati mwana murebere kibikibi umutware na kuria kumutwara kana umuboera kuria kumuboera ndo na kuara athi kuboera no arenda kindu gia kuria na no arenda maundu bake makigeranio riu tukona beno gwati munene muno makiria. Mathaa-ini ma miarabo turacemania na Milka wa irimu umwe wa ciari aria ciana cia wira thomera Ngariama na riu muturire wake ni ucenjetie kuona no nginya tware ciana ciake thukuru muiria okite kwambia kwetha cibarua. Ti kwenda gwakwa gutumite hithie mwana murimo ucio ati nigetha eke kigeranio uria ingienda ni ingienda wega tuthondekerwo Ndaraca nigetha mwana wakwa akainukaga tukararanagia nake guku muci. Kilomita nini ni Itura ria Kiumbu guku na kuorugano no utaro wa Ndiruku arimi ciana cia thukuru na onjoria magikora batikaine kuona mebokaga imwana ici iria ciambite kambe rutere-ini rwa ruui rwa Nyamindi metereire gukiria mirigo o undu mwe na andu aria maruma Kiumbu kuthi South Ngariama na niguo gukira abano nginya uke na ciringi 200. Ni kurathi undu ringi wakorwo ingi na kamurigo karitu na ndungitikira gwika ati kuona ringi hatarisha maisha maku ati ni undu wa murigo no urekie murigo uhote gwika ati gukira we mwenyewe guku tutegemeagira migunda riu aria maingi maringa mwena wa Ngariama thaa ici matirabota kuringa kuthi kwetha ibarua na ni mirio haha ni ndirona mugunda wakwa ndi haha riu matunda ni meroni nimite na riu matunda marabuthira mugunda ndimeroreire. Kuringana na aikari ma matura maya ni ati korwo Ndaraca ino no yako na gikiro kiria kiagiriire matingira bitukira mitangiko ino undu uria ucoketie miturire yao na thutha na kungiboteka twakirwo Ndaraca ya ngari tondu thina uyu ni ugutura nundu ngithira narua no ngoro megugicokio teno ya mbarario iguru ta mita 2 tondu ithi thina witu ni turime na tucoke thirikari turugamirire utikatorwo ni mai maingi ba. Iboya ria aikari aya riu ni makirwo Ndaraca iria ingibota gwitiria muihuro wa mai. Ino noyo Ndaraca ya mumwe iria iranyitithanitie Itura ria Kiumbu na South Ngariama na kuona riu ni irikite kuthia na ruui aikari mugite muturire wao ni ucenjetie kuona riu matingibota kuingirana toria maringiranaga bau kabere. Ngiribotera Inooro TV kuma ruui-ini rwa Nyamindi Itura-ini ria Kiumbu Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Masi wadia wa Muriithi.